no kwina andu mecire getiriri ndanengerirwo milioni 2 nginyita na moko ndatumagwo ringi ta nduka-ini na andu aria mathiaga live ni mui ndatumwo nduka-ini ringi ngagurira indo cia ngiri ta 100 na irio muthenya ungi ngagurirwo mirengeti muthenya ungi ngagurirwo mikondoro muthenya ungi na tugicemania na mwezi wa Esther Passaris na ngiona ni akena muno koguo ri ti ati ni indo ndanengeragwo ati mbeca nganengerwo ati thingure aca ni ngatumwo nduka-ini ngathingagura indo na indo icio ciothe ngihakikisha ni ciakinyira mundu wa Mathare na magiteithika kwa ihinda-ini riu no King Rosso ni mundu itari ndona na ndie kana ni ngamuona no nie ni andeithirie na thutha ucio ri agikihe miruthi eho ya ngiri ta 300 ma kindu. Yes, gather share mwanya muno mwirori wa Paxson TV. How are you? Good morning, good afternoon and good evening. Kuligana mathaa maria wakoro kirorera mwirori wa Mundu Kiukeneta Chumamoto Media, mwirori wa Kikusta TV na mwirori wa Paxson TV. Muthenya muthi tukiri na mundu kiukaine kana mundu kiukaine we ngumo muno oikaine ta Priscilla wa Imani na akihuaga kihoni. Wewe ni ndio kawe mwirori ni kuhua kihoni uria mundu kiukaine ta Priscilla ahuaga tondu ambirie kuhua kihoni na amenya kire ndio wa kuhua kihoni na ahuho guo githiaga kundu kuraihu muno na we ndikio kana ni no hote kuhua kihoni ria hua mwirori na tukumenya muthenya wa muthi tumenye ambiririe ri akoretwo ana namna gani Priscilla Imani no aumite kwao niko ena mundu kana ndari mundu akonda riri ini ukienda gwetherwo macio mothe tuko tukumenya muthenya wa muthi kwa Paxson TV. Karibu sana horo waku Priscilla Imani. Mimi niko poa kabisa. Yes. Nidacokia ngatho ni tondu wa gukorwo Paxson TV muthenya wa umuthi riri rita ria kwa ria mbere. Niguo. Yes. Uri okuo? Ni ndio kuo? O wega. Tuwere kihoni umuthi tumamenya ni woka. Priscilla wa Imani niko ndani ya Paxson TV. Thank you so much. Kabisa. Asante. Paxson TV niko ndani ya Imani. Yes. Na tuko na wa Imani muthenya muthi. Nona gya tirenda kuma guo. Riu ri twakumenya na kuhua kihoni no turenda kumenya wega wa Priscilla wa Imani no. Yeni. Priscilla wa Imani ri. Ni mutumia wa kuma kuria county ya Laikipia. Na Priscilla wa Imani ni muteti. Priscilla wa Imani ni mubiashara. Priscilla wa Imani ni muini. Niguo. Yes. Waciarirwo uko? Ati waciarirwo uko? Ni ndaciarirwo Uthaya itura ritagwo Kagonye. Na gicoka ngihika Uthaya town. Ndahika Uthaya town ri tugicoka tugioka county ya Nyandarua. Tukiuma Nyandarua. Riu tuikaraga ni ndi muikari wa Laikipia na hindi imwe ni ugoraga kundu gwitagwo Kiriogo twina mucii na hau handu hetagwo Kiriogo county ya Nyandarua. Niki kiratuma uthamio wothe kana niki kiratuma muthamio wothe? Kiria kiratuma tuthamio guo wothe ri andu agwitu Nyeri ni moya atiriri Nyeri tukona tumigunda tunini koguo ri aciari itu ni makirutaniirie na makigura mugunda haria handu hetagwo Kiriogo na koguo nikio riu njururaga na design iyo. Niguo. Yes. Koguo na mwathamire ri na wathomeire kuhihi wathomeire ku Uthaya kana? Ni ndathomeire Kagonye primary ndakinya class 7 ngirega thukuru. Kagonye iko? Kagonye e Uthaya. Ngirega thukuru na ngimirega biu. Kari muremi atia? Ndari muiritu gitoi. Na Ngai na gicenjagia mundu. Riu ndarega cukuru ri ndacokire gugacoka thukuru ndi mutumia muhiku. Na ngagia twana twiri. Ngigia kana ga keri ri niguo riu ndekire KCPE haria Nyeri ngika KCPE kwari 2006 then 2016 ndi county ya Laikipia ri niguo ndekire KCSE. Yes. Kama thoma hana gate kuria thukuru. Higo ciothe mundu agicoka thukuru woyaga ta riu ngika kwanza kindu kiangiteire hinya ni ha KCSE. Woyaga ta riu ndoyaga mustahiki mia ngona tari kingiriki but ni ndageririe na ngika kigeranio giakwa gia KCSE. After how ngiambiriria kuona no nyingire uteti-ini muira igire uteti-ini primary ko hana gate mathomo ma primary mahana gate mathomo ma primary ri matiajikariire muno
Magũikarĩire wa imani wakiwaregeire 7 ndaregeire 7 no tondu ndere mujinga uguo ri haha ndiamakire ona munene wa githomo augite atiriri itikira mutumia uyu uharukie uniform na ndukuriha thukuru okay ni uroneka no uthome no ngiona responsibilities ciakwa ta mutumia citingĩnjĩtĩkĩria ngiona niĩ nyambe horere hanini ngĩũka rĩu kaunti ya Laikipia ngĩruta biacara arafu ngĩcoka kĩrathi rĩngĩ ngĩka KCSE. Aya kwari mwaka ũrĩkũ? 2016 umenye 2006 nĩrĩo ndeka KCPE 2016 nĩrĩo ndoka ndeka KCSE. Kuma hau rĩu ndambĩrĩria andũ kabira ũikara how long nja? Thikũ nyingĩ tondũ rĩu ndĩ mũtumia wa nyũmba na responsibilities ciakwa citingĩnjĩtĩkĩria atĩ ngorwo ngĩthoma. Koguo warĩkirie form 4 2016? Muthenya ũngĩ muthenya ũcio the river and the source mustahiki mayor niĩ ndathoma ngona niĩ ta ndĩrona marundurundu koguo na mwana wakwa ndũngĩkora ngĩhũra atĩ anga nĩaragwa kĩgeranio but Ngai nĩamateithagia nĩ maperformaga wega. Kuma hau ngĩingĩra ũteti mũira aingĩrĩte ũteti tũgũthiĩ pole pole mũira ũgĩgakinya kĩrĩa kũu guothe rĩ ũtangĩkire mwana rĩ ũngĩarĩkirie form 4 rĩ itangĩekire atĩa ũtangĩagire rĩngĩ mwana? Okay Paxton he ũndũ ũmwe ndĩrenda ũnyite 2006 rĩ nĩ ndeka kĩgeranio ndĩna kana haha ka mĩeri 3 ĩ ndĩrathiĩ ngagatwara wabici ngera mwarimũ atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndoka kana gaka nyonie harĩa tũgũkaiga gakarwo nĩ mũthigari karĩra rĩ mũthigari ĩ ageta mwarimũ akainainia kana kũrĩa Temple Ndinyĩrĩ ainainia kana rĩ makanjĩta kumia hau ĩ ni ũcio nĩ ndathi nyũmba ĩ ndere kana gaka ĩ na kuma harĩa rĩ ndagĩa ningĩ kangĩ ona gaka gatarĩ karanina mwaka gatarĩ gakĩonga gaka bado gakĩonga rĩ ngĩgĩa ũngĩ wa mũndũ ũcio kana mũndũ ũngĩ muthuri wakwa ni ndena muthuri ũmwe niĩ o gaka gakĩonga kanini ndagĩa na ihu rĩngĩ koguo rĩ Ngai andathima niĩ njugaga nĩ kĩrathimo kĩrĩa kĩa Ngai gĩtongagĩrĩra gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha. Koguo rĩ mwana ũyũ akĩonga rĩ ngĩgĩa ndengĩ na ngĩgĩa kana kangĩ koguo ũhoro wa ratha ya kuga atĩ no thiĩ na mbere na gĩthomo ndũngĩanjũkire. Rĩu nyumĩte kũrĩa Nyĩrĩ ndoka Laikipia ndarera twana twakwa tũtatũ rĩu ngĩmenya rĩu no ngĩoe buku rĩu ndairaga andũ a Laikipia arutwo a Laikipia atĩrĩrĩ sasa habari yako unafanya course gani arutwo a Laikipia University mũndũ akanjĩra nafanya education course gani tukararia ngamwĩra tugashare rũgano tũgĩcira na mwanake ũmwe akĩnjĩra Priscilla mimi nitakuguide mwanake ũcio akĩni guide ngĩikarĩra kĩgeranio na ngĩrĩkia na ngĩigua ngoro yakwa nĩ ya heal tondu niĩ nĩ ndonaga hena handũ ndateire mũtũrĩre wakwa na nĩ ingĩendire gũkoragwo ngĩtaranĩrio na andũ acio angĩ atĩrĩrĩ atĩ niĩ tũngĩrwo atĩrĩrĩ oyai moko na igũrũ mũndũ ũkinyĩte kĩrathi gĩa form 4 ona ningĩ ndĩ hau ndĩ hau ndĩrenda kwa understand atĩrĩrĩ mwana rĩ 2016 rĩ wagĩa mwana wagĩa wĩ form kĩ nĩguo ũke gwĩka kĩgeranio for 2016 mwana rĩ ndagĩire ndĩ class hĩndĩ ĩno nĩ second born na ena 3 months sawa rĩu ũyũ wa mbere tambira wa mbere wagĩire rĩ mwana wakwa wa mbere nĩ wa 2002 2002 yes mwana wakwa wa kerĩ wĩ kĩrathi kĩrĩkũ hilo ndile kirathi ndirathoma sasa unajua mimi nimesoma kama private candidate so hawezi niambia ati niseme nilikuwa class gani mimi naenda nasoma nafanya mazoezi tu kama mtu wako class 8 haya ndogo thoma ikiria uroa kana guguthia ate hapana mimi kazi yangu ninatafuta mwalimu anani guide na Priscilla unajiprepare nini kufanya mtihani wa nini KCPE kwa hivyo huyo mtu anani guide kama mtu wako class 8 haya ndogo thoma kuma class 1 unakiria niki hapana sio hivyo ni ndo wake nani ungejoinite so ni adult mimi ni adult I'm not mimi si mtoto ndio ndira kwenda stadio tubaregete kwa monini niki de monini re gwirira tirire Paxton ni ndathomete thukuru riri kumia class 1 nginya class 7 ndatiga thukuru
No ukijire ati riu ndi mutumia ati njoke class 7 hapana. Kuna wenye wanafanyanga hivyo, but kulingana na venye mimi nilikuwa nataka, mimi sikuwa nataka hivyo. Mimi nilikuwa nataka nifanye mtihani wangu wa KCPE. Hivyo tu. Ulikie form 1 na dhina na kile na nifanye KCPE then niendelee. Wow. Riu wewe wathomaga ndino riu wathoma ukarora mwana wathie wega kigeranio. Wow. Ngeka kigeranio kana mwalimu mwana wakwa arira akainenio ni mwalimu nginya hindi ria mamu awariu magwika iratathi riu ngongithia kana. Yes. Mundu uyu mwacemanitie nake ri? Muthuri wakwa ri twacemanirie nake 2001 tukaoana 2002. Tulikuwa tumepatana kwa church. Pefa. Niki mwekaga na akujeria box atia. Ni ndari youth leader gwito nake ari youth leader kwao. Tukapendana. Tukaoana. Ni mjamaa anapenda sana hata wa leo. Tumeishi 23 years tukiwa marafiki. 23 good years. 23 good years. Wow. Tunapendana hata wa leo. Riu Aimani ni arikia thukuru. Riu Aimani ni arikia thukuru ngiona atiriri. Riu we ndukireke ngethamba gatatumia ari angi. Gukirwo atiriri ati mundu urarugama ona ni ngakorwo. In fact ndathire ngeroraga gicicio-ini ngona. Alafu ndathi ndariria nduri ngariria andu anduthi makanjira Priscilla wewe unakaa kiongozi. Priscilla na wewe unaweza vai kiti fulani. Na Priscilla wewe unakaa kuongoza watu. Na wewe unakaa kutetea watu. Ngiona reke ngiambiria kuguraga nguo ndaihu uguo mekaga hindi ya siasa. Mambagia kugura nguo ndaihu. Magacoka riu we mundu akehaka makeup no gathondeka njuiri wega. Na riu ukagura iratu cia mukanye. Ngiona atiriri hau gutiri kindu ndiraga. Ndina miario no hote gutetera andu. Alafu ri ndina mbeca cia kugura nguo ndaihu. In fact ni gwika content ya nguo icio ndina cio bado na tha ici. Ndari Kenya Kwanza. Riu ndina nguo icio cia Kenya Kwanza bado no ndicigite. Ndauma Kenya Kwanza ri ngithia Azimio. Na ndathia Azimio ri ngiina nginya rwimbo ru ndainire atiriri reke ngwire ati inawezekana na baba na mama, inawezekana na baba na mama. Azimio la umoja Wakenya wameamua, raundi hii ni baba na mama, raha irioje. Karua ndamuinire rwimbo ru muthenya umwe Manyahururu agikena muno. Nindageretie Patson nigeretie maundu maingi. Juria kingi riu ri ukuingira politics utathiete na nginya mathamo ndwathire na mbere namo kana? Ni ndiathi na mbere namo no ni ndaigira. Ni andu methamba makauga ni ateti ona ni ngerora no ni hari na mutumia omwe ni amenyete ga story gakwa biu. Riu ni ateng'eraga akageria kuga atiriri na mutumia ona ti muthomu na ni ona ndiaregaga tondu aragia ma itangire muthomu no ni ndinamagiria muno thiete ukona mundu urugamite gitiri agathie through nginya IEBC ri akandikwo gutiri undu ungenagia ma ta kwandikwo ibuku-ini ria IEBC ati Priscilla Wangui Gakuru ni candidate. Undu ucio ungenagia biu mangenaga biu ni ngenaga. No ingira politics. Yes. Riu politics ri no wakuguciriria kana kigatumire wingira politics. Politics ri ni ndathie ndi Kenya Kwanza ri hena kairetu kaguciririe Kenya Kwanza. Kairetu ko getagwo Emily Langat niko kaguciririe kiria niko kaguciririe Kenya Kwanza. Kairetu ko getagwo Emily Langat. No menye na ndi wa gwitu maragio Gikuyu koguo ni aranyita uria ndirauga. Emily Langat ni waguciririe kuingira Kenya Kwanza. Kuma riu Kenya Kwanza ri nigetha nduge mwena uyu ungi ri ni Maina Njenga. Maina ri chairman tumwitaga chairman Maina Njenga no akimenya no wagwitu Laikipia. Akijira wa Imani kiama ni Njogoo. Riu ni gigithi kiama kia Njogoo twaingira Kanu. Riu mwena wa Azimio ni chairman Maina Njenga niwe aguciririe. Ukiingira politics no kiambia kiri no kiambia guvai.
ni riu gakiuga ni ndirarugama gite kia MCA guku ndikiri na ururu muingi muno koko ward ni riku etagwo Sarama ward Laikipia County andu ni mekuhe kura anake ni makunyenda muno piu no riu haria hareheire riu nguri ni haha kuga ati riu ndi Azimio hau ni ndamenirwo hau kwanja ndamenirwo ni andu reke ngwire nginya hakindindikiriria riu haha gucoka njuke huwe kihuni niho riu twana twakwa ri monire atiriri ndina kaundu ndire behave gatari ga kawaida tondu ndamenirwo ni andu ngimenwo nginya ni andu a family ni tondu wa gukorwo ati ndi Azimio na wangi matiari Azimio riu undu ucio ri no watumire ngio ni ihoru ngiambiriria gukiraga nyumba ndi wiki ciana ciakwa makiona ndira develop kaundu gatari ga kawaida riu makinjira atiriri sasa tunataka ufanye hivi ingia TikTok makajuria atiriri unaelewa alafu ukue wewe una record vitu zako unaona venye unapendwa na hao vijana waduthi mam venye unaenda soko unaongea na wamama wanafurahia mam tebu fanya kitu kama hiyo una record alafu utatuambia twana tutori makajira atiriri ebu tunataka uvae hivi leo tunataka useme hivi ni madeda ukwira atiriri muthenya umwe magithi thukuru makijuria ulifungua account ya TikTok ngimera hapana ngiona twana ni twarakara mathi thukuru ri that is last year but one gira kazini yakwa atiriri toka uhingurire account ya TikTok unyoni uria ngwika ni ndirakwira mareke ngwire madekire video igiri ndambite ngeka imwe ya gucuhirira kihingo ndaugaga hundi gutire iyo ndambikite last year but one na igitrend muno nginya kameme office ngimbiona ku Facebook ikiurura nderwo ni andu ndiratrend ndiwe mana ya gutrend ndiwe mundu atrend atwikaga ndui cierewi riu nigo ndathire petrol station ngikihuha kihuni na no ndiratheka na kwanja hindi ndahuthira thimu na ti yakwa na hindi no ureka ati urahaya kura riu after twaumire gwa kura ri na tukirelax ihinda rigana ona ri nirio riu that is turaria uhoro wa last year January hau uguo kiambiriria-ini niguo riu ndathie petrol station ndahuha kihuni ri ngiuga ati Priscilla Waimani ndani ya petrol station na ngatheka kiundu kia wana ngihurirwo thimu ni andu meruraya maranjira atiriri Priscilla una trend Maina Kageni Classic 105 amekupost una trend riu ni ndiranyita ni atia marauga ngiona atiriri tareke njike video ya keri ngithie o muborithi uria ari ngithie supermarket yake ngiuga Priscilla Waimani ndani ya supermarket riu hau niho ndambirie kuhinguka maitho mangi trend no riu ngarakara ndona kwina andu maranuma na riu ni tondu ni ngoya kiundu giki personal manga buroko andu tita tha ici di brokanaga tha ici ndigitinda ku block wenda kuhura soma sote hau comment section ni shauri ciaku ni ukamenya ura mukera na ngai waku ni ndi brokaga andu riu thiko ici ni ndatiganire na maundu macio no hindi yo mandanogaga nga block andu nga block kamakuru mama makwira atia ati kora hau akihoni na githuri tondu ramba turona riu ngicoka ngiciria riu ndahua bija igiri supermarket na petrol station ini ucio ndetwo ni bonfire ndahurirwo ni Simon Kaburi ndaturirie maru manitoro nderiririe gukuo ni ndege magiuga ambu ndari na ikuru andu ana ikuru makiyura hau andu ana ikuru ni manyendete muno makinjiurira makinjuria Priscilla ni nini ngimera atiriri Bonfire Adventures amesema ati niende Mombasa we ureciria nguma nyumba ngatiga muthuri wakwa ngamwira we ukagai ni tugukorana mbere nie ngokaga ndi wika ndakinya nyama kimari ngai mwega ngiciria atiriri njite Maina Classic 105 na njite Sakaja gavana wa Nairobi muthuri wakwa akinya riu twahaica ndege twathie ri twakinya iguru ndamuragia ati riu guku twoka atia mocokie mugithinya nake eni riu twahaica ndege ku tukorania ati manora imagine twoka niki ngenda kurira no muthuri wakwa aranyonirie ati ndaramaka no nake ni aramaka twi Mombasa ri ngona ndekirwo ngathiti ya Nation
ngona Sakaja nake ningĩ nĩ anjokeria reke mande tũibĩrĩrĩke kuma kũrĩa ndokire nyambĩirie kũheo mawĩra ngĩheo nĩ kambuni ĩtagwo Kesha Investment Naikuru ngĩheo wĩra kambuni nene yacokire kũhe wĩra ĩtagwo Infinix Mobility Kenya ndarĩ brand ambassador wa gathimũ getagwo Infinix Smart 7 Plus kuma hau ĩni ũcio Safaricom ĩni ũcio Safaricom rĩu Safaricom nĩ billboard-inĩ ngathiĩ Jogoo Road ngarora ũguo ngarĩra no ndĩrakĩrĩra mbeca cikĩrĩ mũhuko hallelujah ngauma hau ngathiĩ Naikuru andũ a Naikuru magoka tũkarĩra arata akwa tũkahũrĩrwo mbica hau rungu tũkarĩra mama ongorwo kwĩna taithi ongorwo kwĩna mwaka ndaruta taithi nĩ last year taithi ya makagia mũtungatĩri kuma hau rĩu mwaka ũyũ nĩ kwambĩrĩria kũruta na andũ a biashara makajũria Priscilla sasa ndio nitengeneze account nafaa kufanya aje ngamwĩra atĩrĩrĩ utafanya hivi na hivi ngiambĩrĩria kuonaga hena thoko ĩtagwo Dubois mũndũ agathi rĩngĩ kĩrĩa China akagĩra mũrigo ũgoka ũgakoma store ndarahota kwendia mũrigo ũcio ngamwonia tũgwĩka tũkũhingũra account mwena waku na mwena wakwa ũkũndĩha mbeca ici ũguo nginya rĩu ndĩrakinya haha ndĩ wow Waimani nĩ athiĩ na ndege rita rĩa mbere Mombasa experience yako hana atĩa kana ũkũigua atĩa na nĩ rita rĩaku rĩa mbere niĩ nĩ ngũturwo nĩ kahaco no na ngĩturagwo nĩ kahaco menye ngũturwo ngĩambata na harĩa ngĩgwa tũkĩgwa no rĩu nĩ tondũ wa gũkena ureciria niona nĩ ndakinyire handũ ngĩnoga ngarigwo kaĩ tũtaragĩkinyanga na ihenya no nĩ kahaco kandurire kahaco ngĩambata na ngĩikũrũka no nĩ ndakenire nini kũhaimba ndege we rita rĩakwa rĩa mbere niĩ ndakenire athire yake Jumbo Jet Jambo Jet Jambo Jet koguo njigua he kaũndũ mũndũ aigua harĩ gwatĩkia matĩra ũguo kahaco nĩ ndaiguire kahaco ĩni wow ũgĩthiĩ ũguo rĩ tũkĩambia gũkorwo ũkĩhua kĩhũni andũ magĩkwenera mũno ngathiĩ kwĩ ndathire Uganda by the way kwanja thiĩte Uganda gwĩka atĩa ndathire Uganda purposely kuga atĩrĩrĩ atĩ Priscilla Waimani kutoka ndathire kiuga Priscilla Waimani kutoka Kenya niko Uganda napenda Waganda sana wĩbare nyo nĩ thengio mũno rĩu andũ acio ndathire ga street keho andũ metĩkĩtie ndũngĩinũka na thimũ ici hau na niĩ Waimani tondũ nĩ ndanaruta biacara nĩ njũĩ gacĩra kau ngĩmenya atĩrĩrĩ haha ndĩrekĩra content mwende kana mũtiende na andũ aingĩ ngĩona comment section ona ngoro ndiũĩ kĩganda mũno nĩ maugaga atĩrĩrĩ atĩ meshua ndinainũka na thimũ no niĩ nĩ ndakĩinũkire na thimũ na tokũinũka na thimũ ndaheirwo iheo kũu na ngĩrwo ndikarĩhe nyũmba ĩrĩa ndakomaga na ngĩcoka ngĩinũka na mbathi ciĩtagwo Mashpoa hatarĩ kũrĩhwo na 10 kuma Uganda ndakona kũu ngarigwo atĩrĩ nginya ka Uganda makũĩ Uganda nĩ mamenyeire through TikTok nĩ nyitithanagia andũ reke ngwĩre East Africa mabũrũri me East Africa niĩ nĩ njũĩ nĩ manjũĩ kwanza bũrũri andũ makoretwo magĩcagĩra mũno atĩ thiĩ nĩ Tanzania na nĩ ndĩenda kuona reaction ya Tanzanians hĩndĩ ĩrĩa ndĩthi kwao nĩ ngenda kuona ũrĩa makareact na hivi karibuni nitaenda maybe next year Ngai atũkinyanĩria maisha makũrĩa Uganda mahana atĩa nĩ ta magũ Kenya kana Uganda Uganda nĩ mendete nĩ matiriĩte manani ũhoro wa content creation na ta rĩu nĩ ndainĩire 2015 nĩ ndainire rwĩmbo ndainire na mũini wĩtagwo Joy Tendo Mata na Joy Tendo Mata agĩire ngumo nĩ kũina rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ Tewali Mbera nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ no situation that is permanent rĩu tũgĩka album ĩtagwo shikilia imani yako no Uganda ndamĩtĩte kora biona biokora wĩke ũrĩa ũngĩenda gwĩka no ũmenye atĩrĩrĩ ihinda nĩ ithiru
ihinda ni ithiru. Yani fanya kenye ungetaka kufanya lakini ujue muda unayoyoma. Rwimbo rũu rĩ rũthiaga atĩrĩrĩ, kora byonna byokora byoyagala wetare naye manya kimunti obudde bugenderedde obudde bwe bukya kimanyi nti buziba era omuzango gujja teri shortcut kura episana day and night lakini ukae ukijua muda wayoyoma when the sun rises it must set. Kwa hivyo hukumu yaja and no shortcut. Yeah. Adira njitona kia ugo. No ndaigwa ni kora byonna. Yes. Kora byonna. Kora byonna byokora. Yes. Wow. Waimani, Priscilla Waimani. Niko ndani. Niko ndani. Priscilla Waimani yako ndani ya Parkson TV siku ya leo. Ndio hiyo. Ni. Dokima huweke nimerenda ndani ya Parkson TV. Priscilla Waimani nasema niko ndani ya Parkson TV. Thank you so much. Musibanduke. Wow. Na riu ri yari te gukuretie. Yes. No ndati no ni gutwirite no arugamite gete. Ni ndarugamite. Na ugikorwo mwena wa Azimio. Na ngithia Azimio. Riu kura wa umire na ki? Ni ndaumire na kura 40 na ngigia na ihinda nginya ria gucokeria Ngai ngatho. 40 ngiri 44 kana? Kura 44 votes. Umwe 44. Eni. Ni ndageretie ndi mutumia tondu riri. Ni ndungĩningithania na mutumia uria otindaga akiuga ni ageka miaka no irathonga na ndari oya ikinya ria kuma nyumba atindite o hau nyumba agitinda agithiururuka. Ni ndageretie muno. Hotete kuoya andu 44 magoka magekira tik na ni maramenya guthurana ni kuga atia. Eni. Niguo niguo. 44 no ageretie by the way. 2027 ni urabanga kurugama. Ndukanahenio ni mundu wanathie akauga ati ni muteti akwire ati ndakarugama. Nie ni ngumenya nie no ngumenya uria nguthaka tondu nie ndio kuo na kanua ndio nako na meciria ndio namo. Nie Waimani ndio kuo. Kindu kiria itangihota kwira Kenya thaa ici ni kana ngathie kurugama ku. No as long as ndi mu Kenya ni nona ndi mu Nyeri Karinga ndi mu Nyeri uyu agathie Laikipia Laikipia ngagayano tondu ngayanagwo ni andu nginya a Nyandarua. Riu koguo njuge nie ndi hau no ngakorwo irebe-ini niguo. Ngai atuigwo muoyo. We thirikari uramiona riu igitutwara atia thaa ici? Tutiratwarwo wega. Nie ndiraneira na ndirauga atiriri wanaguza mlima, wanataka kuguza mlima na ndirahuha bija vio na ndirauga andu aya ni marahutia kirima na ni marakihutirie. No nie njuge kindu kia mbere nie ngurugama na ground uria kuri thirikari iria twi nayo ndiraruta wira uria kwagiriire na andu acio ni matuhinyiriirie na nie ndirenda kurikira muno njuria horo wa nyimbo. No nie njuge atiriri kaba kwaria ma andu aitu ni mahinyiririkiire mbeu njithi ni mereirwo mawira maria mataramona. Ungirora ta riu ri reke ngwire Parkson andu ethiri me total desperate na nie ndiendaga kwanza nie ndiendaga kuona andu marahutia andu ethi. Ni ndironire kaundu karari koru muno. Anake nyendete muno maharukagia nguo cia atumia. No ngikona mundu amuite kuharukia nguo ya mutumia mundu ucio amba aiga giconoko thi auga guthie uria gugathie. Tuhoni twi haha uguo tukorwo nao TikTok ri ukona mutumia mafiu ni aramua athie akaingirire ciana icio na ciana icio ri marokire TikTok mahunyukite. No Ngai arathie aramonekanira. Wonaga tuhoni tu ni marahota kwirihira rent ni marahota kwirira irio matarathie kugurirwo ni mundu. Ucoka wona mutumia mafiu na manama agoka akaingirira ciana icio. Undu ucio ni ndiraumenereria fiu. Mitugo yo ti mitugo miega. Nie njuge hakwa ri turia kimeturamba na ongoro kuri undu muru ni gucagura mundu agacoka akaukorwo na inyue weri meciria make me kundu kuraihu mutirenda guthikiriria ground. Otherwise nie ndirarugama na mimi nasimama na ground. Watu hawajafurahia serikali yenye tuko nayo haijatufurahisha hata kidogo. Yes. Niguo. Koguo na mundu kigane nginya takacogwo ni roni nginya gacogwo ni arakirirwo inuke. Ni arerirwo inuke. Muthuri ucio ni arerirwo inuke. Na nie muthuri ucio hindi no ngoretwo Mother Slums ri ni andu maneire
na akijira nikiingienda tondu hindi yo ndakorwo Mathare Slums kwina mundu we yumirire TikTok na akini support na ngihota guteithia andu Mathare hindi ya floods. Riu andu manirari ajuriri augi kindu kia mbere augire ni ndutite wira mwega niki ingienda guteithio kuma wabici yake ngimwira nie ngwenda medical camp tondu andu a Mathare Slums andu a Mathare Mabatini ward ni makurureirio nguo ciao ndawa na handu ha mecirie macoke thibitari ringi mundu wethecaga cindano andu mameragia ndawa ri mundu athiaga gutengerania na nguo cina ndoro koguo nie ngifight muno kumethera nguo na ngicoka oroho ri riu makikireherwo medical camp kuma office ya deputy president ucio nowe mundu uria atamburire wira uria nie wa imani ndarutira andu a Mathare aya ngi nginya uyu murata wakwa wa giti kia mbere ndageririe nginya kumutambura ona ndangiona ucio tari undu riu koguo ri njuge atiriri ndiakagwata wakini no tutithiete wega ni mundu uria njui ani recognize ni wa office ya deputy president na ngakimucokeria ngatho na oho ri to nginya ndamburwo ni kira mundu. Wow. Yeah. Kabisa na ni thiete wega muno mundu ukiganita wa imani ndiona andu magikena muno kuria guone ndicio kinyaniria na bado thaici uria muhiku bado ndumete kihiko-ini nie gwakwa ndikuma kuu ngauma muthenya uria ngakorwo ngithanda kaburi ni nyenda kwanika kioneki yakwa na namba nene tondu riri hatiri bata wa gutinda nduraereweka tutirakuerewa riu koguo njuge nie bado ndio kihiko-ini ni kuri andu nyonaga makiandika ati anga ni atiganiririe muthuri wakwa turatigana ni gukua gikuo nikio gigatutigithania muthenya uria ngagutha kaburi uguo ri nirio ni tugakorwo tugitigana na muthuri wakwa ya kugore mare sino mo inbox thaici gwika menya uyu aburu magie na ihinda riega ngai akimonia kamweke kangi mbere no ti kuri ni niguo ya Adegi mako ni video ni ukiuga ati wa mama mtazaa kabisa mtaendelea kuzaa. Nikoretwo ngiokererwo ni andu. Niki kurathi kurakinyira hau uguo na marauga wina rio. Na ni riri. Riu andu gutindaga makijira mbona we unazaa ukiwa mzee. Marakwira unazaa ukiwa mzee niki tondu amerire wina rio kana wathiete atia gastori kugambetia. Wamekuwa akinifuatilia. Unajua sasa unowe wa maithe tu wa Rudhiomi. Sasa wamekuwa akiniangalia wananiambia mbona we unazaa ukiwa mzee at your age. Hiyo ni aibu tena kubwa sana. We utaenda labor na watoto wa 2002. Na niko na mtoto, by the way niko na mtoto wa 2002. So amuongei uongo ni ukweli hiyo. No ni ngera andu atiriri tajirai atiriri Kaisara ri ona neginyetie nuthu ya miaka ya Sara iria aciarire enayo koguo ri njuge atiriri nie campaign iria gwika thutha uyu andu ni maciare andu ni maciare ciana na uhoro wa guciara ti uhoro wa itheru tigo nie nyonaga nita riu ingiuga atia guciara nie ndingihota kwiyumbira mwana okenda yakwa macio ni mawira ma Ngai no riri o uria nguga ri andika kioneki giaku na namba nene niki kiu wendete niki kiu wiririirie tigai gutinda mugi point andu ati ni maraciara mari akuru wendi wa Ngai ni wikike thiini wa miturire itu ndire no ndungi ingiongerera hau no andu ni maciare na mutige kuga ati anga turaciara turi akuru ati anga ni twambite anga gwika atia aca ni ndina ciana ingi Ngai andathimite nacio na ona thutha uyu mwathani andathima nyongithie kangi ni ndingirega ni ndingihota kwihe mwana no Ngai koguo eho riho reke tutigire Ngai eke kwenda gwake. Yes. But okay, at the same time no nyende kuongerera atiriri thiini wa social media andu ni matigaye kuona tari guthaka tuthiaga guthaka no na kiria woyaga uguo bundles ciaku kana uga connect thimu yaku wifi ukandika hiyo kitu inaweza happen kwa maisha yako. Wona wandikira mundu umwite pengine tuseme unaandika jina malaya we urandikana na thimu yaku uga type malaya hiyo kitu ita happen kwa maisha yako. But kwina andu mokaga ni kuga ati ni fan kana utamburikane wewe pro wa irumi but hiyo kitu yenye una type hapo imagine inaweza happen kwa maisha yako. So be very keen. Tuko kwa mitandao mimi huwa nasema kazi ni kazi, hata kupiga binja pia ni kazi. Na tena kwa mitandao Priscilla wa Imani niko kazi. Kama unanielewa in deep
We elewa kenye nasema. Mimi kwa mitandao niko kwa sababu ni kazi. Bere inere, diedete social media. Juu kitu ya kwanza hata kama mimi ni talkative, sipendi argument. Mimi sipendi ku-argue. So, wakati mission yangu itamalizika kwa mitandao, mtasemanga kuna mama alikuwa ametoka Laikipia, akakuja kwa mitandao, just all of a sudden tukamkosa. Mimi niko kazi. Na kama venye mnajua, hiyo kazi inakuanga na wakati wake, kuna wakati itakuja kufika, ni feel naweza pumzika kutoka kwa mitandao. Hivyo tu ndio itakuwa. Hata kama akina mama Kayai bado tunawaona kwa mitandao na tunawafurahia, walitufurahisha wakati tulikuwa watoto wadogo na bado wako. Lakini kila kitu iko na mwisho wake. Yes. Thaisi riu niki wikaga? Riu thaisi ri ndutaga wira biacara-ini cia andu ta influencer. Ta riu thaisi ndiraruta wira perfume, ndiraruta wira kwa Dama Mobile Spares. Na Damani wa kuma kule gwitu Subukia. Ndina wira ku mieri ina. So far ndutete mweri umwe, ndi mweri wa keri. Mieri ina yathira ri ngukorwo itari kwa Dama. Kana ringi no anyongerere Ngai angikimwariria twenderee na mbere. Na kuma hau ri ndina kambuni etagwo Fog perfume spray ya kambuni etagwo Fog. Andu acio ri turamenyanire na through thoko igwitwo Dubois. Arafu oho ni ndi mu biashara. Andu aria manjui ri ni ndina nduka nene muno haria Laikipia University, nyendagia carpet, household, ona kwire ndendagia gas. No tha ici ndirakimiedia. Sa ici uzi gas. Nauza tu utensils, carpet na ninio. Then after gukorwo ndi exposed thiini wa social media ri riu ni thiete ngithunduraga ati no thi kambuni ino njoe kindu fulani ndware gwitu Nyahururu na nyendie nyone faida wa kindu fulani. Koguo ri ndiratiga biacara ciakwa na oho no ndira influence biacara ciene. Ndi influencer thiini wa nduka etagwo Bin haria Dubois. The influencer thiini wa nduka etagwo Dice haria Dubois, Dice Cosmetic na Beauty Springs o hau Dubois. The influencer thiini wa nduka etagwo Mso Creative Hair Care Dubois, na the influencer thiini wa nduka etagwo East Africa Cosmetics Nakuru. Na oho ri kwi mundu waheire wira kambuni ya mbere fio etagwo Keshain Investment. Muiritu ucio ono ngoro ndiri brand ambassador tha ici, no ndutaga wira ku Keshain Investment na ni tutwarithanĩtie wega, but ndiri brand ambassador, ndiraruta wira ta influencer. Yeah. Wow, and congratulations sana. Thank you so much. Yes. Yeah. Na tuko kubatira guku ikire nedi nicio kinya ni mundu na nikibathi no nyende kumenya ini kigugucagiriria gukorwo githi na mbere gwika uria ringi wikaga kana wira uria aruta tha ici. Kindu kiria ni kigucagiriria ri hindi no ndaingira thiini wa ndagia na ritwa ri ni ndambiriirie guteithagia community kuria Mathare. Na the reason ndathire Mathare ri twambire tugiteithia mutumia umwe twina Eric Omondi. Na mutumia ucio ahingirwo nyumba ni tondu wa gukorwo na thire wa 6,000. Hindi twateithirie mutumia ucio ri muturire wake ni wacenjirie na ngigigwa ndakena. Kuma hau ri ngitwo ni tondu wa flood. Ngiona atiriri haiya voice yakwa ni rahuthika kugarurira andu miturire. Riu ndathi uguo kwi hindi itakoragwo na andu akuhe atiri ringi ni tuge ati ni ndenda kuheana irio, ni ndenda kurugira ciana icio, kwi hindi itakoragwo na andu akundeithia. No hindi ndathi kambuni ndarihwo mbeca, ndona ni ndahota gwika tu maundu twakwa, ni thiaga ogoro ringi ni tuge njikarite ta kindu ta mieri ta igana, ndina mieri ta iri itari ndathi Mathare. No ni ngoretwo na feeding program, ngoragwo ngirugira ciana curu, ngamarugira curu. Riu hindi ira ni itari na mundu arani sponsor ri ndutaga mbeca ciakwa cia muko na ngaigua thayo. Ungithi Mathare Mabatini urie twana atiriri Priscilla Waimani anafanyanga nini? Anatupea manguo na anatupikia. Sasa hiyo kitu uanga inanifanya inanipushingi kuendelea na hii safari ya content creation na pia kwa mitandao. Haya, alafu ugakora ndira strain. Tene ndira strainaga. Ugakora atiriri andu aria mena ciana thukuru kwa ihinda-ini riri mani maranielewa ni turahuthira mbeca nyingi piu
pio wira ciana high school wina mwana ungi university kugo ukakora uria ndirahumaga tene sasa hakuna kitu kama hiyo ni ugukora ringi ona no hote ginya guteithia kana gwitwana ringi mokaga ringi ukona ndathi mathae mundu agoka akanjira atiriri woi Priscilla mimi niko na mtoto na iko hivi na hivi na hivi ndahota gucoka muhuko ngahe mutumia ringi 2,000 sitari cia guthi kuoya ndaruta muhuko-ini wakwa ringi nguritwo ni kambuni fulani hiyo kitu inanisaidianga uanga inani push ku remain kwa content creation na ngona atiriri ndireka kindu kirakenia Ngai o hamwe na andu yes wow wetagwo Priscilla man koguo mundu agikorwo ringi na tangu oguo kana na uteithio ngienda ukinyira ringi andu aria taru thaa ici ni hindi ya thigu kuna ringi ndikamuna no uracerera andu acio akiria matari no hoti tariu we nduka iyo itagwo Bin Mso Creative Hair Care na Dice Cosmetic Dubois na Beauty Springs mena taru Bin indo cia Bin goya Thursday riu aranjira tondu already tuticetete muthenya ni ndu ndina event riu aranjira on Thursday thie andihire indo kwa muoria fulani o hau area iyo nigetha muthenya riu go decide turathie tondu this time round December nie ndirenda uhoro wa uria ndugagira ciana mucere nie ndirenda kumarugira chapo ndimarugire cabaci mweri 12 na mweri 25 ndiendaga guthie kundu ngoragwo na family yakwa mweri 12 mweri 20 handu ha 25 ni ngeka thigũkũ yakwa mweri 20 ndirenda ciana icio ndimekire mweri 12 ndi Mathare mweri no but deconfirm it mweri 20 ndi Mathare but deconfirm it ni kitu nitaketi na timu yangu na ni hizo shops za Dubois. Then watu wengine wanaweza taka kujiunga na sisi kama kawaida. Kuna watu wanajitokezanga wanakuja wanasema Priscilla nataka leo nikuje tupeane nguo. Kuna msichana mwingine wa Radio Maisha anaitwa Ann Jogu wa Radio Maisha juzi amekuja na church akaniletea manguo tukasaidiana tukapeana. So kama unaweza kuwa hapo, hata kuna mtu mwingine anaitwa Prophet Mejawan from Meru uanga anasema leo Priscilla nataka useme kitu yenye ungetaka nikusupport nayo na ananisupport tunaenda live anafurahia watoto wakipata vitu zao. Hena mundu ngikoragwo kuria thiini wa TikTok andu aingi ni mamwe muno etagwo King Rosso ni nyonete go support mutikane King Rosso kangi ni King ho thiini ni King Rosso na andu aingi ni nyona by the make comment makiuga hai King Rosso uyu ri no mundu ani supportaga andu bio by the ndamona na muona agikunyitirira muno tatharia maigi megie King Rosso tondu we ni muwaine nake muno ni King Rosso ni mundu itari ndona na nginya kwina andu me thirikari-ini merika kunjita makinjira atiriri turakuria atiriri na tina uru King Rosso no King Rosso ni Mukenya kuringana na uria njui no aikaraga Dubai na mundu uria ni njui wake ri uria twaranagiria nake live ni PA wake na riu ri ciati King Rosso ni mundu turi twaraniria andu aingi ni meyoneire mundu ucio uria arugamire na andu a Mathare slums a Mathare Mabatini ward hindi ya floods ndagurirwo mirigiti ruiru ruru ndagurirwo irio na njuge ni mundu ucio ndiri ndamuona na ona ndiyo kana ngamuona but ni hoyaga Ngai amuteithie muno na amurathime tondu mundu ucio ni arugamirie meci andu mangiararire makiria irio thiku ciganona tondu irio ni ndagurirwo irio pio vitu nilibaiwa kabisa gumboot na guthererio area iyo tacia pesa cigana uguo ndia go support ne muthenya ucio ni indo no njugina ni indo ta cia milioni ta 2 miethe manduke tukiaria tu nake oni connect nake tu mwire no na njuge atiriri maundu macio mothe ni thiaga na utheri maundu macio mothe twekire na village elders community health promoters ti ati ni mbeca ati ndaneagwo no kwina andu meciragia atiriri ndanengerirwo milioni 2 nginyita na moko ndatumagwo ringi ta nduka-ini na andu aria mathia live ni mui ndatumwo nduka-ini riri ngikagurira indo cia ngiri ta 100 maigana na irio
muthenya ungi ngagurirwo mirengeti muthenya ungi ngagurirwo mikondoro muthenya ungi na tugicemania na mwezi wa Esther Passaris na ngiona ni akena muno koguo ri ti ati ni indo ndanengeragwo ati mbeca nganengerwo ati thi ngure aca ni ngatũmwo nduka-inĩ ngathi ngagũra indo na indo icio ciothe ngĩhakikisha nĩ ciakinyĩra mũndũ wa Mathare na magĩteithĩka kwa ihinda-inĩ rĩu no King Rosso nĩ mũndũ itarĩ ndona na ndiĩ kana nĩ ngamuona no niĩ nĩ andeithirie na thutha ũcio rĩ agĩkĩhe mĩrũthi ĩho ya ngiri ta 300 ma kindu. Tuma au pokee mzigo wako kwa urahisi tena zaidi kupitia Joe Parcels. Tuko kote mijini na hata vijijini. Twakuletea mzigo wako kupitia njia tofauti za uchukuzi kama bodaboda, baiskeli, pickups, lori na hata watu binafsi kwa ofisi yako ulipo. Usichoke ukimpigia dereva na maswali za umefika wapi, kwa sababu ukiwa na Joe Parcels app utamfuatilia kwa starehe zako hadi aufikishe mzigo wako. Kwa mazungumzo zaidi tupigie simu kupitia 0710605555 au 0726325555. Pia kwa tovuti yetu www.joeparcels.co.ke. Katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na TikTok ni Joe Parcels. Wewe pia uliye na bodaboda, pickups, lori au hata baiskeli, jisajili katika Joe Parcels Riders app. Uanze kupata hela. Joe Parcels, we deliver at your doorstep. Tutume, tutafikisha. Ukiria wika niĩ gũtirĩ hĩndĩ ndarĩa ndĩ wika niĩ nĩ ngayanaga tondũ nani nĩ njũĩ ngiri mara nĩ mĩrũthi ta igana ũguo tarĩ mũrũthi mwe na kĩ wĩna mbia cigana niĩ ndaheirwo gift citiganĩte ndaheirwo okay niĩ ndimenyaga gwĩka mathabu macio no gift iria ndaheirwo nĩ King Rosso cia mũico rĩ ciokire 340,000 Kenyan money yeah nĩ mĩrũthi igana to njiguaga mũrũthi nginya kwĩna wa ngiri 30 na kwĩna wa ngiri 50 ũguo nĩ gũkũringana thikũ ici mathabu nĩ maritũ ma favorite me haro haro yes rĩu kuma hau rĩ thutha ũyũ nĩ ngĩkoretwo nĩ ndĩrakiririe ũguo ngĩciria atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩ kĩheo gĩa kũina na ndingĩenda gũteanĩria ũhoro wa kĩheo gĩakwa tondũ ndigũtũra huhĩte kĩhũni na ngiuga atĩrĩrĩ nĩ ngũ launch rwĩmbo rũrũ rwakwa Shikilia Imani Yako album na ngĩgĩthondeka event ndathondeka event rĩ gĩcoka tarĩu ira rĩ thikũ ta igĩrĩ ũguo ndĩraikire ũguo ngĩciria atĩrĩrĩ karũgano gaka niĩ nĩ ndĩrona nĩ karahe headache kana ni postpone that event nĩkĩ event ũramĩkĩrĩte rĩ mweri ĩmwe mweri ũngĩroka niĩ ndakire ũguo ndĩreciria atĩrĩrĩ kana niĩ ndũgamie igongona rĩu kana ngwĩka atĩa ngona atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ ndĩ mũgeni mũno Nairobi ĩno hii kitu nitaweza make nona Laikipia rĩ tarĩu Laikipia magongona marĩa ndaneka rĩ nĩ ngĩkoragwo na support ya nĩ ngĩũĩkaine mũno arabu thirikari rĩ tarĩu former governor rĩ nĩ twarĩ close mũno ngeciria atĩrĩrĩ kana rĩu acio nĩ maheaga support ngona sasa huku mimi ni mgeni sana ndioĩkaine mũno nĩ aini a tene aini a thaa ici onogo nĩ thaiaga magongona mao rĩu niĩ ndĩraingĩrĩtwo nĩ guoya rũcinĩ rĩ ndona aca niĩ nĩ ngũ-postpone event ĩno ndĩrahũrĩra MC ndĩramwĩra atĩrĩrĩ na event organizer ndĩramwĩra atĩrĩrĩ nĩ mũĩ mimi na postpone that event hĩndĩ ĩrĩa postire status-inĩ ciakwa njandĩkĩirwo nyonire ndandĩkĩirwo emoji cia maithori ndekĩra ningĩ Facebook ningĩ ndekĩrĩrwo emoji cia maithori andũ mambĩrĩria kũnjũria atĩ nĩkĩ ndambĩrĩria kũhũrĩrwo thimũ ndaumania na gũcokia event ĩyo ngĩendaga na itakwenda na njuge ti kwenda gwakwa gũkorwo atĩ nĩ ngũtuĩte itua rĩa postpone that event ndio mũndũ ta andũ arĩa angĩ niĩ no harĩa na in fact tiga reke ngwĩre tiga nĩ gũkorwo na arata tawe Patson niĩ ndingĩahotana niĩ rũgano rũu niĩ Chumamoto TV
mi singewezana na hiyo. Nini ngotuite itua ati reke tutigane na event hiyo, but ni juge ati hiyo kitu wanga ina si mimi wa kwanza, ona inyume gite magogona mbere-ini mwana nyitwo ni kaundu takau ugakinya handu ukona apana awezi make. So juge event eri okuo mweri imwe on December na tutigetie thiko. Yes. Kethikoni ni muno by the way. Na ni jokirie ndakora Imani ekirite ati status ati anga ni acenjia event anga kidari go we aracenjia event ni undu wake ningi. Na riu ndiramenya nyu murero hau ni mukaka ni mumunyitirire ena igogona date 1st December. Eke gwire by the way mudagirwo gukua ngoro. Tukanabange ati kaundu coke ugi ati ucenjie. Hapana, ti andu ndamenya kwina andu ringi megukenete muno muno no wacenjia. No we usibadilishe igeikari muthenya ucio wacetire ri Ngai niwe ubange uramenya kiri arenda muthenya ucio na tondu akiri ciaku ni ciakurehire cigikwira ati banga igogona nawe ugibanga na andu ni mararia we wina igogona ri wacha iwe vile itakuwa na ni tugoka gakoro ndi mugeni wa mbere kwina riri album yakwa ya mbere ri album yakwa ya mbere ri ndainete ati riri hau uri niho Ngai agukurathimira na rwimbo rungi ngiandika tikio ona kana gwitungumania gwakwa gutumite ngoro undarie indi ni njui ni Ngai uingirire muturire-ini wakwa ugacenjia iwe ngiri shikiria imani yako na ni nyinete nyimbo ginya rungi wa mtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Nimefanya song kama 20 zenye ziko kwa YouTube ni 12 13 pamoja na hiyo ya Azimio la Umoja. Tatu ine ruria wendete muno na ruria urarunji. Cogetine ruria wendete muno na ruria urarunji. Tikio ona kana wetugumania gwakwa igutumite nie ngorwo undarie. Tikio ona kana wetugumania gwakwa igutumite nie ngorwo undarie. Indi ni njowe Baba niwe waingĩrĩire mutorere wakwa ugicenjia. Indi ni njowe Baba niwe waingĩrĩire mutorere wakwa ugicenjia. Yenye na launch inaitwa Imani Yako. Dunia hii yataka mtu aliye na imani, pia uwe na wakati mwingi wa kuomba. Dunia hii yataka mtu aliye na imani, pia uwe na wakati mwingi wa kuomba. Imani sasa shikilia imani yako we. Yeah. It is ironical that Priscilla wa Imani is going to launch a song kana arabaga ni ironical kuona atiriri Imani mugikusta thikiriria ni ironical kuona mundu itaikaine ta Priscilla Imani abangite igogona ria kuruguria rwimbo rwa kuhe andu mwihoko acoke nake aruzi mwihoko augi ati ni akanja event nona rwimbo ru winite rwega muno gakumiriria andu ngiria mundu ma acoke nawe ndio mundu ota inyue ni mutikangue uru ndio mundu orota inyue niguo ringi okua uru by the way na ndia menya andu ni magoka igogona by the metire kwanja ha official riu metire igogona mere magoka igogona mweri na ni kuruguria rwimbo rwaku. Priscilla wa Imani nasema karibuni sana kwa event yangu itakuwa pale Bruce Springs Thika Road, Bruce Springs Hotel Thika Road, tarehe ni 1 Disemba. Asanteni sana mkijitayarisha kukuja kunisupport mimi Priscilla wa Imani, na waomba tafadhali mcheze kama nyinyi. Kawaida huwa nasema kazi ni kazi, hata kupiga binja pia ni kazi, hata kusupport mwenzako pia ni kazi. Ndire mugota ndire mukale ne support aka aini wenzangu, please msiniangushe, mkuje mnisupport. Pia ningetaka kusema hata hao viongozi wenye wako kwa serikali, mtu kama gavana Sakaja niyo igikuyu reke nguire na gavana Sakaja reke nguire atindaga social media niyo maundu maria marathi na mbere guku ona no mumutanga hau. Ndirakwira atiriri gavana niyo ni ngoretwo guku na ni njikaga maundu mangi maraka thirikari na kanitha. Ukai mwiyumirie muni support, nitafurahia sana. Tena andu a gwitu Laikipia grupu yakwa, in fact grupu yakwa ni njikirite nginya atongoria gwitu Laikipia. Governor
Governor Joshua hau, Deputy Governor Kamuri hau, MCA area wa Mabatini Ward ni hau grupu-inĩ yo. Kujeni mnisupport mimi Priscilla wa Imani. Tena kuna hao mafanzi wangu kawaida uanga nimestuka kuona kwa WhatsApp watu wamejaa, wameniekea emoji za kulia mpaka nikasema by fire by force hiyo event tunairudisha due to public demand. Na nikafurahia sana kuona kuna watu wananipenda. Kujeni mnisupport 1st December Bruce Springs Hotel Thika Road asubuhi afternoon kutoka saa 8. Nitafurahia sana kuona mafanzi wangu hapo, kuona watu ambao wananiaminia. Mbele iko sawa. Mbele iko sawa. #mbele iko sawa. #mbele iko sawa. Yes. Nikio tuharĩirie muthenya uyu. Muthenya ucio ri harĩrĩirie kuina kawaida ni ndire munyaka wa gukorwo ngiperform kundu. Ni thia ringi kundu ngauga atiriri ngauga ati ndi muini hei nabathi nyine ndire munyaka wa kuheo kwanyaga kuina. Na nikio andu aingĩ ona matinjui. Koguo muthenya ucio ni harĩrĩirie kwina kindu ingĩenda kwĩra andu giakwa matoi. Hiyo siku ndio nimetayarisha kuambia wa Kenya kitu yangu mimi Priscilla yenye watu hawajui yangu nimewatayarishia. Nitawaambia kitu yenye hamujui lakini itafaidi jamii na pia kanisa. Tena ni harĩrĩirie gukaina nyĩmbo 20 nyĩmbo 20 10 kĩmurutio 10 ingĩ cirumanĩrĩire tondu niĩ ndirĩ munyaka wa kuheo ati uka utoinire Priscilla wa Imani we muini. Mimi sinanga hiyo bahati, sijui yangi kwa nini. Hata na press mingi naendanga nasema ningetaka naitwa Priscilla, mimi ni muimbaji, ningetaka kuperform kwa hii event. Unaona tu watu wananiangalia. Sasa hiyo siku nitaperform 10 songs kemurutio without kuketi na 10 nyingine kemurutio. Kujeni. Kujeni tukue na nyinyi. Kwina mundu wetu King'ori ngari arauga ocokere rwimbo ruu. Arenda njokere rwimbo ruriko? Rura ndikana kuzi ni rura raronjika niki. Okay. Dunia hii yataka mtu aliye na imani. Pia uwe na wakati mwingi wa kuomba. Dunia hii yataka mtu aliye na imani. Pia uwe na wakati mwingi wa kuomba. Imani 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 sasa shikiria imani yako we. Dunia hii nahitaji. Na nyingine kwa hiyo album inasema omba wala usife moyo. Omba. Nyingine inasema kwa nini unajidharau? Kwa nini we wajidharau? Na Bwana Yesu amekubali hivyo. Yes. Na nyingine inasema iko na songs mingi sana. Niki gituma wandike cia githori handu acia Gikuyu? Ni riu gwika atia thutha uyu ni nguina Gikuyu pio. Ndi serious tondu nginya na ndi ndeciria atiriri kana ringi nyimagwo na bathi kuina kana tondu ni nyinite Githweri. Ngona atiriri kana Agikuyu aitu ni meyendete muno ndi ndanyita ndi ndamenya no tondu ni nyinite nyimbo cia Gikuyu ri kwanja herwe boy ndainite atiriri hawore ni honga ya gukurathimira hawore ni honga ya gukwambararia we. Hawore ni honga ya gukurathimira hawore ni honga ya gukwambararia we. Uturaga wonaga ta wariganĩire we, ukona ta Ngai tatakwendete, ukaira kĩambĩrĩria gĩaku kĩnini no nĩ ngwenda ũmenye hawore
hawore ni honga ya gukwambararia we moto sana ya thenge muno wa Imandi ni ndacokia ngatho ni ndandake na muno kwaranĩria nawe na wakĩigua hau na rĩu njuge atĩrĩrĩ Chuma Moto TV no yũge areĩta Kikuyu STV njuge na Patson TV ndĩmũcokerie ngatho andũ aya matiganĩo manduta nyũmba tiganĩo manduta nyũmba na tũĩ mũnji tũu ndandĩkĩrwo nĩ andũ tũiyũire hau WhatsApp niĩ ndingĩuma nyũmba nĩ ndakira ũguo ndeyũria nĩ nyonire wanyandĩkĩra atĩ hwaĩ ndarigwo atĩrĩrĩ ũyũ araturwo nĩkĩ ndacoka rĩu harĩa hatũmire ngũhũrĩre thimũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndona atĩrĩrĩ andũ mambĩrĩria kũnyandĩkĩra message cia maithori andũ mambĩrĩria gũka inbox cia Facebook na bahati ndigũthiĩte Instagram ndamenya rĩu reke nyambe ngũhũrĩre thimũ menya atĩrĩrĩ kaĩ woni waku nĩ ũrĩkũ na niĩ njuge rekei ndĩmwĩre niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa mũngĩhe support naweza kuwa kitu ingine zaidi ya venye niko tondu nĩ muonete atĩ hĩndĩ ĩrĩa mwahe support kũrĩa Mathare Mabatini nĩ ngoragwo ngĩmake andũ meho matarĩ na kĩrĩgĩrĩro kũgĩa na kĩrĩgĩrĩro na njuge andũ arĩa mamuĩte kũni sponsor ndĩ na Dama Mobile Spares nĩ among sponsor arĩa makani sponsor na ndĩ na mũndũ gwĩtwo Keshain Investment na ndĩ na Medrutech International College harĩa Ajip ni among sponsors ni njuge atĩrĩrĩ niĩ mkini support sitawaangusha hiyo kitu ime happen tu ni mimi ni mtu tu alafu nĩ ndĩka ũndũ tarĩu ingĩthumbũka gũtinda ngĩcokera ũndũ ndigagĩrĩria wodi na ndingĩenda kaũndũ ta kau gakĩ happen but nĩ mweka wega nĩ kũnyitĩrĩra nĩ mweka wega nĩ gũkorwo mwĩ concern na rũgano rwakwa na kwenda kũmenya nĩkĩ ndeciria kujeni mnisupport na sitawaibisha sitawaangusha niguo yes ni sawa na nitugoka date 1 tutakuja pale Bruce Springs kogo we mwirori we hau uguo mwoka munyitire mundu kĩngene ta Priscilla wa Imani na we ukikorwo hau na no wenda nginya kumunyitira thaa ici uguo kandi ukwenda nginya namba yake reke tuhe namba yake koguo ya karamu na karatathi kana ngoko wina thimu hau uguo chukua namba yake mwaranirie nake ungienda gukorwo nginya ukimunyitira hindi ya igongona ungienda gutuika mugeni hindi iyo ungikorwo munyitire kana musupportete ni kuigwa kenete muno na njuga hindi wateithia mundu ni kirathimo akorwo kiethera koguo reke tukanyitira wa Imani he andu ingi makenagio ni maona akigwa kihuni magakenio ni makauga kai nie nani ndingihota kugwa kihuni take no mwathani murathime koguo hindi ria mundu ungi arathie ni wega kuhuraira mundu makofi hindi ria muno na ni arathie handu tondu nake hindi mwena uria ungi no ahote gukunyitirira wi mwena ungi utari urakira mwena uria ri koguo reke tukamunyitirira hindi ino ina igongona nginya thaa icio gikorwo wina hoti kana wina any support ungikorwo wigera kumunengera wacha tupe namba yake. Namba yakwa ni 0725 551 019. Yes, msokereleke. 0725 551 019. Ritwa riakwa ni Priscilla Wangui wa Gakuru. Priscilla Wangui Gakuru. Nĩrĩo ritwa rĩrĩa ĩkũruta. Yes. Na ndĩrona andũ ngĩona kwĩna andũ mũno mathiĩ na mbere kwĩrorera kũrĩa thĩinĩ wa Facebook ya Paxson Chigi. Angĩkorwo nĩ ũrarorera kũrĩa thĩinĩ wa Facebook ya Paxson Chigi, sema hi ndio nikusalimie saa hii tukimalizia na no twĩre social media ciaku wĩtaga atĩa. Facebook ina mikora mĩingĩ meitaga Priscilla wa Imani. Rĩu account yakwa ya ĩrĩa rĩu niĩ njũĩ ndĩngĩiyĩka nĩ Instagram Priscilla wa Imani na TikTok Priscilla wa Imani. Hiyo haina account mbili haina wakora. Kwa TikTok Priscilla wa Imani, YouTube Priscilla wa Imani, Instagram Priscilla wa Imani. Na njuge thĩinĩ wa event yakwa rĩ nĩ gũgoka twana twa Mathare dancers crew cia kuma Mathare Slums. Yes kabisa na nĩ mũgakena kwĩyonera twana tũrĩa ngĩtindaga natuo kũrĩa nĩguo kiugo kĩa mũico ngĩenda kuga tũkĩrĩkia kwa kiugo gĩa second tata. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ no participate harĩ niĩ ndĩ Priscilla rĩ nĩ participate kũhe andũ muoyo na mwĩhoko. We wĩ hau rĩ no participate kũngĩria gĩkĩro kĩngĩ. Media rĩ ũrĩa twokire tarĩ ũrĩa niĩ ndaingĩrire rĩ inyuĩ no inyuĩ mũ participate kũnjoya
mukanjoya ngathie level ĩrĩa ndĩ na o inyuĩ no inyuĩ mũngĩ participate harĩ kũngarũrĩra mũtũrĩre level ĩrĩa ndĩ to the next level. Yeah. Sawa. Thank you muno. Ndagene mukwaranirie nawe. Na mugayuka igongona ria Priscilla wa Imani date 30 by gwakorwo gwi Sunday. Gwakorwo gwi Sunday hale Blue Springs. Thainyanya. Thainyanya. Tucemanie kuria na iratu cia Arafa. Kabisa. Kuria ni tukaina muone Priscilla kina nyimbo 10. Kimurutio hatari guikara thi. Niguo. Na tuine ingi 10 cikinya gibao. Kabisa. Tucoke tuinuke. Asante sana. Priscilla wa Imani. Priscilla wa Imani niko ndani ya Patson TV. Thank you so much Chuma Moto TV. Yes. Na Kikuyu STV. Niguo. Yeah. Thank you muno. Thank you muno mwirori ni nyumo kwirораgira ari mukorage kule thini wa YouTube. Asanteni sana ari mumwe kule mwena wa TikTok na kule thini wa Facebook. Tukirira vindo na mwendete ko musheke wa Gorika arago United States of Muthegera watching. Wow. Mwendete ko Magimaina akenete muno. King'ori ngari arago Parks na kupenda sana thank you muno. King'ori akauga kimurutio ni twageithika muno Happy John. Rudia hiyo wimbo na ni agicokera. Na Syrian Wainaina ndakuona King'ori Tabiga Fera Paris Karori Six Justin na nyuothe mukoro mukirora kule thini wa Facebook. Wewe murathime tupatane next time kana tucemanie igongona rĩa mũndũ kĩũgĩ ta Priscilla wa Imani. Priscilla wa Imani. Tuendelee kushikilia imani. Yes. Thank you so much. May God bless you. Thank you so much.